Wa Ngai. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Iguai anake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia rũciaro nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Jesu ayatũmwo watho cia matũrire mengoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Ndamũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩiye maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Mũthamaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai aka nyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagaka ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ, gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Buku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ Ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikaihingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũũra rĩa Sodomu. Gũkorwo ho mathaa-inĩ maya, gũkorwo na ũgima wa mwĩrĩ na gũkorwo na mĩhũmũ ya muoyo, tũtingĩoya ũndũ ũcio tarĩ ũndũ wa kawaida. Nĩ ũndũ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩcokagĩria Ngai ngatho kwa ndagĩka ona gwa thaa, nĩ tondũ gũkorwo ho imegharimu mkono wa Mwenyezi Mungu. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho na ngakwĩra na ngamwĩra nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka nĩgetha tũke tũcemanie na thĩinĩ wa gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova, harĩa tũcemanagia nawe mwĩroreri. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Friday, kwambĩrĩria thaa 8 tũgathiĩ ũguo nginya cikehanda thaa 10. Na haha nĩho tũkaga tũkaigua maingĩ na tũkaigua ũrĩa Ngai arenda kana tũkaigua Ngai akĩaria. Mwathani Ngai tũheo goci. Ũguo ndĩna ngatho nyingĩ na ndĩna ngatho kũrĩ Ngai, ngĩhoka atĩ we mwĩroreri wakwa wĩ harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ, onawe nĩ ũmenyereirwo, nĩ ũrĩithĩtio na nĩ wĩkĩtwo maũndũ manene ona mega, ona nĩ ũrathimĩtwo. Tũtingĩriganĩrwo hau ha irathimo mũno, nĩ tondũ nĩ twendete kũrathimwo mũno. Mwathani Ngai tũheo goci. Ũguo nĩ Ngai ndĩracokeria ngatho nĩ ũndũ wa kanya gaka, na nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũtugi. Ngakwĩra reke tũtũrĩre Ngai ũcio nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Na nĩkĩo niĩ wanyu Grace nĩ honokete mĩaraho mĩega na ngoro yakwa ĩna thayũ mũingĩ, na nĩ ndĩraigua ngĩkena nĩ ũhonokio kana ngakenera Ngai nĩ ũndũ wa mawĩko make ma magegania na ũtugi ũrĩa andugĩte naguo wa magegania mũthenya wa ũmũthĩ. Ũyũ nĩ mũthenya ũkoragwo wa gĩkeno mũno kana wĩ mũthenya mwega, na nĩ tũwonanagia mũno tũkĩwĩta Furahi Day. Ndiũĩ kĩrĩa gĩatũmire wĩtwo Furahi Day, no nĩ mũthenya ũkoragwo wĩ mwega mũno na andũ makoragwo makĩigua macanjamũkĩte kana mena gĩkeno. Na indĩ mũndũ mũcanjamũku na ngoro yakwa nĩ ngenu. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie. Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ twanyihanyia ciaku wa matu-inĩ, mĩaraho mĩega kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, tũgĩkwambararia ona tũgĩgũtĩĩa mũno Mũrungu wa Isiraeli, nĩ ũndũ ti itherũ gũtirĩ ũngĩ tawe Mũrungu ũirwo thanjo matu-inĩ Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ mũhuro ũyũ wa riũa kana kĩrĩ kũu matu-inĩ kĩngĩringithanio nawe Jehova matu-inĩ Ngai. No wagĩrĩire kũgocwo, no wagĩrĩire kwambarario Baba wa matu-inĩ Jehova matu-inĩ Ngai. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twatũgĩria rĩtwa rĩaku itheru Jehova matu-inĩ Ngai. Nĩ tũragĩgũcokeria ngatho na tũgakorwo nĩ thengio nĩ ũndũ wa kanya kangĩ warĩkia gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa ma, nĩgetha tũcemanie nawe thĩinĩ wa gĩtuamba-inĩ gĩkĩ gĩaku Jehova matu-inĩ Ngai, tũgĩthikĩrĩria kumana na kũrĩa kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, na tũkĩenda warie na ngoro citũ, na tũkĩenda tũgĩka wa kwaranĩria na ithuĩ Mũrungu ũiyũire tha Jehova matu-inĩ Ngai. Nĩkĩo nĩ twagũtĩĩa na nĩ twatũgĩria rĩtwa rĩaku itheru Jehova matu-inĩ Ngai. Na rĩu ningĩ kũria kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ gũtuĩke wa gũtũrekera mawĩhia na mawaganu mothe kĩgongona kĩa ma marĩa tũĩ na tũtoĩ Mũrungu wa Isiraeli. Twahoya kũrekerwo ona gũthario nĩwe, na tondũ we nĩwe ũthuthuragia ngoro citũ ona meciria maitũ, tũthuthurie mĩaraho mĩega kĩgongona kĩa ma, na kũngĩkinyanĩra kwĩna ũndũ wĩ thĩinĩ witũ Mũrungu wa Isiraeli ũtaragocithia rĩtwa rĩaku Mũrungu wa Isiraeli, twagũthaitha kũgerera thakame ya Mũrungu Jesu Kristo ũrĩa waitĩkire mũtharaba-inĩ, tũthambie nĩgetha tũtuĩke a gũthera kĩgongona kĩa ma. Twahoya gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Mũrungu wa Isiraeli, ona tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai, nĩwe tũreta nĩgetha ũtuĩke kĩambĩrĩria gitũ gĩtagatĩ na tũcoka kũrĩkĩrĩria tũrĩ thĩinĩ waku. Nguma na ũgoci nĩ ciaku Jehova matu-inĩ Ngai. Twakĩhoya roho waku mũtheru kĩgongona kĩa ma nĩgetha ũkĩre nĩgetha ikaranie hamwe na ithuĩ Jehova matu-inĩ Ngai. Twagũthaitha kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ tũrĩa tũraga muoyo, tũkinyerie tha ciaku Mũrungu wa Isiraeli, na ũtũkinyerie wega waku Mũrungu wa Isiraeli. Na nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩhota gwĩka ũtarĩ hamwe na ithuĩ, nĩwe tũreta Mũrungu wa Isiraeli nĩgetha ũkorwo hamwe na ithuĩ Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ ndakenera na mũrĩrori wa thĩ wa Firas TV harĩa hothe arĩ Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai, na tondũ we nĩwe ũmoĩ na nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao kĩgongona kĩa mwanya matu-inĩ Ngai. Cemania na mabataro ma o mũndũ o mũndũ harĩa arĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire Mũrungu wa Isiraeli maihũri na hinya waku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, arĩa manyihanyihĩirwo kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ tuĩka wa kũmaihũria, no arĩa makinyĩte mũico Mũrungu wa Isiraeli nĩ mũtũrĩre o kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ matu-inĩ Ngai, maririkane na ũkĩrĩrĩrie kũmeka wega Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Na nĩ tondũ wĩ Ngai wĩiguaga na nĩ wĩkaga kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ matu-inĩ Ngai, maririkane na ũkĩrĩrĩrie kũmeka wega matu-inĩ Ngai, no mũthingu ona weka ũguo Mũrungu wa Isiraeli, nguma na ũgoci nĩ ciaku. Na rĩu nĩ ndĩragũcokeria ngatho na ngakũra nĩ thengio Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai, ona nĩ ũndũ wa macini ĩrĩa tũkũhũthĩra thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ matu-inĩ Ngai, ndagĩcineana na kũrĩa Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai, reke cikorwo itheretio nĩwe Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai, tũgĩthiĩ gũcihũthĩra kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, twacikunĩkĩra nĩ tuire thakame ya Jesu Kristo na twaciĩtĩria rũigũrũ makuaku wa Roho Mũtheru matu-inĩ Ngai. Nĩ twaregana na ataki ciothe cia mũcukani kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, confusion yothe ĩrehagwo nĩ mũcukani Mũrungu wa Isiraeli, twamĩkanja na twamĩagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Na nĩ ndĩragũcokeria ngatho na ngakũra nĩ thengio Mũrungu wa Isiraeli nĩ ũndũ wa producer, ona nĩ ũndũ wa camera person Mũrungu wa Isiraeli, ona nĩ ũndũ wa director Mũrungu wa Isiraeli kĩgongona kĩa mwanya matu-inĩ Ngai, othe ndamaneana moko-inĩ maku Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai. Baba matu-inĩ tondũ nĩo magacĩrithagia ũtungata wa kĩgongona kĩa ma, na nĩo matũmaga ũkinyanĩre Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai. Ona ndahoya reke matuĩke gwĩtĩkĩrĩka nĩ Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Na rĩu na ningĩ kwambĩrĩria kĩgongona kĩa ma, ndahoya gwĩtĩkĩrĩka nĩ Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai. Thuthuria ngoro yakwa na meciria Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai, ũndũ wothe Baba matu-inĩ ũtagĩrĩire mbere ya maitho maku matu-inĩ Ngai, tuĩka wa kũũthengia nĩ tondũ ũrĩ Ngai mwega Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai. Gĩtũhingũre meciria maitũ ma ngoro ona ma mwĩrĩ kĩgongona kĩa mwanya matu-inĩ Ngai, Tũhingĩre matũ maitũ na mangona ma mwĩrĩ kĩgongona kĩa manyamatinĩ Ngai. Tũhoya kũigua kumana na kũrĩa mũrĩguo Isiraeli nyamatinĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twatũgĩria rĩtwa rĩaku itheru, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori. Nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ioru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoka rĩrĩa ndĩna magerio, nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia kana hotana, mũthenya wakinya wa Mwathani, ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo, mũndũ ecũranie, Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire. Mũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire, akĩmathaithaga na matiĩtĩkie. Maĩ maiyũrire thĩ, andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo. Mwaki ũkiura ta mbura, andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa thaithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra, magendo na Ngai ndacokire kwagana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo, gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire, mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo, mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Kĩgongona kĩagĩre. Wow, reke tũcoke back to our business mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ira tũrarorie maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians chapter 2, no tũrathomire kuma mũhari wa 1 nginya wa 10. Na hau na thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians chapter 2 tũrakoretwo tũrĩgayanĩtie with two subtitles. Na title ya mbere nĩ ĩrĩa tũronaga atĩ twahonokire nĩ ũndũ wa wega wa Ngai, no nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ, hĩndĩ ĩrĩa twĩtĩkirie na hĩndĩ ĩrĩa twĩtĩkirie Jesu Kristo atuĩke mũhonokia witũ rĩ, tũgĩtuĩka one, tũgĩtuĩka mũndũ ũmwe kana tũgĩtuĩka kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa Kristo Jesu. Mwathani Ngai twaheo. Na nĩ tũragĩthomire kuma mũhari subtitle ya mbere na tũrarĩkia ya chapter 2, na tũrarĩkirie na first Ephesians chapter 2 mũhari wa 2. Maandĩko ma Ngai maraugaga atĩrĩrĩ, mũroheo wega na thayũ ciumĩte kwĩ Ngai Ithe witũ ona Mwathani Jesu Kristo. Tũrarĩkĩrĩirie nafasi ĩyo hĩndĩ ĩrĩa tũraragia ũhoro wa nĩ twakuĩte thĩinĩ-inĩ wa mehia, no maandĩko magatwĩra atĩrĩ atĩ tũroheo wega wa Ngai na thayũ ciumanĩte kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Na mũthenya wa mũthĩ ngwenda twambĩrĩrie thĩinĩ wa o ibuku rĩu rĩa second nini rĩa Ephesians chapter 2 kwambĩrĩria mũhari wa 11 na 11, nĩgetha tũthiĩ tũkĩruta, tondũ harĩa kuma mũhari wa 1 nginya wa 10 nĩ tũronaga atĩ nĩ gũkua twakuĩte thĩinĩ-inĩ wa mehia, kana twatũraga nduma-inĩ, kana maũndũ marĩa twekaga nĩ maũndũ marĩ magigi, maũndũ matakenagia ithe witũ. Nĩ tondũ twabuataga maũndũ ma ũmwĩrĩ, twekaga maũndũ marĩa makenagia mĩĩrĩ itũ, no tũtiĩkaga maũndũ marĩa makenagia Ngai. Na kuma mũhari wa 11 rĩ, harĩa twatuirwo ũmwe thĩinĩ wa Kristo rĩ, nĩho ndĩrenda tũrore maandĩko ma Ngai ũrĩa marauga. Na ndĩrakwĩrire angĩkorwo nĩũrenda gũkorwo wĩ mũthomi mwega, kana nĩũrenda gũkorwo ũgĩkũra thĩinĩ wa mũthingi wa kiugo kĩa Ngai, wona woya scripture ĩrĩa woya rĩ, amba ũmĩthome kahora ũmĩrĩkie, ũcoke ũke ũthiĩ mũraini kwa mũraini kana namba kwa namba, nĩgetha ũthiĩ ũgĩtaũkagwo kahora kahora kahora. Na nĩguo ndĩrenda twĩke mũthenya wa ũmũthĩ. Mũhari wa 11 maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, hakĩrĩ ũguo rĩ, ta ririkanagai ũrĩa ũhoro wanyu watariĩ tene, inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ, ha ũhoro wa kĩmwĩrĩ, o inyuĩ mwĩtagwo andũ, o inyuĩ mwĩtagwo andũ marutaga nĩ arĩa tũcokere hau kwambĩrĩria ĩmwe ĩna tũnyamũ tũingĩ. Hakĩrĩ ũguo rĩ, ta ririkanagai ũrĩa ũhoro wanyu watariĩ tene, inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ, ha ũhoro wa kĩmwĩrĩ, o inyuĩ mwĩtagwo andũ mataruaga, andũ o inyuĩ mwĩtagwo andũ mataruaga nĩ arĩa metagwo andũ maruaga. Na rĩrĩ, kũrua kũu no ũndũ wĩkĩtwo mwĩrĩ na moko ma andũ. Hĩndĩ ĩyo mwatũire mwamũranĩtio na Kristo, na mwarĩ ageni ahingĩrĩrie na nja matigatuĩke a ngwatanĩro ya Aisiraeli, na ha ũhoro wa irĩkanĩro cia maũndũ marĩa meranĩirwo mũtiarĩ aho, na mwatũire gũkũ thĩ mwagĩte ũhoro wa kwĩrĩgĩrĩra, ona mũtarĩ na Ngai. No rĩu thĩinĩ wa Kristo Jesu rĩ, inyuĩ arĩa mwaraihĩrĩirie nĩmũrehetwo hakuhĩ nĩ ũndũ wa thakame ya Kristo, amu nĩwe thayũ witũ, o we watũmire ithuĩ twarĩ erĩ tũtuĩke oro ũmwe, agĩgĩtharia rũhĩrĩgo rũrĩa rwatũhakanĩtie, naguo ũthũ-rĩ akĩũnina na ũndũ wa mwĩrĩ wake. Naguo ũguo nĩ ta kuuga atĩ nĩaninire watho ũrĩa wa maathani marĩa matuĩtwo, agĩgĩka ũguo nĩgetha ombe thĩinĩ wake mwene mũndũ ũmwe mwerũ umĩte harĩ acio erĩ, na amaciarithanie ũguo, na ningĩ nĩgetha atũme matuĩke mwĩrĩ ũmwe, amaiguithanie na Ngai nĩ ũndũ wa mũtharaba, tondũ wa ũrĩa aninĩte ũthũ naguo, agĩgĩũka akĩhunjanĩria ũhoro wa thayũ, thayũ kũrĩ inyuĩ arĩa mwaraihĩrĩirie, ona thayũ kũrĩ arĩa makuhĩrĩirie onao, nĩgũkorwo nĩ tondũ wake we ithuĩ a iruka icio cierĩ twĩtĩkagĩrio tũkinye harĩ Ithe witũ tũrĩ thĩinĩ wa Roho o ũmwe. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩu mũtikĩrĩ ageni na agendi, no nĩ mũtuĩkĩte ene itũũra hamwe na andũ arĩa aamũre, na mũgatuĩka a nyũmba ya Ngai, mũgagĩakwo gĩtina-inĩ kĩrĩa gĩa atũmwo na anabii, nake Kristo Jesu we mwene agakorwo atuĩkĩte ihiga rĩrĩa inene rĩa koine. Na rĩrĩ, nĩ thĩinĩ wake we mwako o wothe na rĩrĩ, nĩ thĩinĩ wake we mwako o wothe ũgwatanagio hamwe ũtuĩke o ũmwe, ũkaneneha o nginya ũgatuĩka hekarũ theru ya gũtũũrwo nĩ Mwathani. Ningĩ nĩ thĩinĩ wake ona inyuĩ mũrakwo hamwe mũtuĩke gĩikaro gĩa gũikarwo nĩ Ngai mwĩ thĩinĩ wa Roho. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. We wambanĩrie na ithuĩ ndagĩka ĩno tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians chapter 2 na twambĩrĩrie mũhari wa 11 twakinya nginya mũhari ũcio wa 22. No nĩ ngwenda tũcoke kuma harĩa mũhari ũcio wa 11. Maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ, hakĩrĩ ũguo rĩ, ta ririkanagai ũrĩa ũhoro wanyu watariĩ tene, inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ, ha ũhoro wa kĩĩmwĩrĩ, o inyuĩ mwĩtagwo andũ mataruaga nĩ arĩa metagwo andũ maruaga, na rĩrĩ, kũrua kuo no ũndũ wĩkĩtwo mwĩrĩ na moko ma andũ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa maandĩko maya ma thĩinĩ wa Ephesians mũhari ũyũ wa 11 rĩ, ndĩrakoretwo ngĩciria ũhoro wa Jews and the Gentiles. Na ũndũ ũmwe wa kũrua kana the Jews moyaga ũndũ ũyũ wa kũrua, it was a physical sign, kana warĩ ũndũ wekagwo, ũndũ wonekaga na maitho. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na it was like a physical covenant atĩ through kũrua rĩ, andũ aya nĩ mamenyaga atĩ mũndũ hĩndĩ ĩrĩa arua rĩ, ena ngwatanĩro njega na Ngai, kana nĩ etĩkĩrĩtio gũkorwo akĩingĩra gĩkundi-inĩ kĩa andũ arĩa metagwo andũ etĩkia, kana metagwo andũ a thiritũ ya Ngai. No tuoka on the other side ya Gentiles rĩ, maandĩko ma Ngai matwĩra wega mũno atĩ andũ aya nĩ kũrua maruaga na maruithagia na moko ma kĩmwĩrĩ. Ũguo kũgimara kũrĩa magimaraga rĩ, magimaraga kĩmwĩrĩ, no magimarithagio na moko ma andũ. No nĩ hoka tuoka naguo mũruĩro wa Gentiles, ũndũ ũyũ wa kũgimara rĩ, wetwo tarĩ maandĩko ma Ngai nĩ matwĩraga wega mũno atĩ rĩu tigai gũtuĩka ciana, mũrĩage irio cia ciana, rekei tũrĩe tũtuĩke andũ a kũrĩa irio nyũmũ. Rĩu kũgimara gũkũ kwa Gentiles ndĩrona nĩ kũgimara gwa kĩroho, kana kũgimara kũrĩa mũkaumĩra ũgakũrana wega na ũru, ũgakũrana maũndũ ma Ngai na ũgakũrana maũndũ marĩa ma wĩhia. Ũguo the Gentiles nĩ magimarire thĩinĩ-inĩ wa roho, kana makĩgimara spiritually. Na nĩkĩo ũrona handũ haha hakĩaria ũhoro wa kũgimara kũu gwa kĩmwĩrĩ, kũrĩa kũgimitha andũ magimaraga na moko ma andũ, na hena kũgimara gwa kĩroho. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na kũgimara gũkũ gwa kĩroho rĩ, nũ ũratũma mũndũ ũyũ atuĩke wa kũgimara? Twĩna the Jews magimaraga physically, no maragimara kũgerera moko ma mũndũ. No nao the Gentiles magimara kĩroho, no maragimara kũgerera Mwathani Jesu Kristo, kana Jesu Kristo nĩ arutirwo arĩ ta igongona nĩgetha ngwatanĩro ĩrĩa ĩtarĩ ho, kana andũ aya matarĩ a kwendeka. Tũngĩgĩikũrũka na hau kĩanda rĩ, he handũ twakora hakĩrwo ũhoro wa andũ arĩa marĩ a kwendeka na andũ matarĩ a kwendeka. Na ingĩamba gũcokia na thutha hanini rĩ, he nĩ mahinda tũrakoretwo tũkĩaria ũhoro wa mũtũrĩre wa Jesu Kristo thĩinĩ ma kĩambĩrĩria-inĩ kana na harĩa kabere rĩ, ũhonokio warĩ wa the Gentiles, the Jews. No Gentiles rĩ, nĩ andũ mahũthĩtio mũno, kana marĩ andũ a kũnyararĩka, kana marĩ andũ matetĩkĩtio, no makorwo marĩ a thiritũ ya arĩa metagwo marĩ a thiritũ ya Ngai. No nĩ ũndũ wa Jesu Kristo, the Gentiles nĩo metĩkĩrire Jesu Kristo na makĩamũkĩra ũhonokio wa Jesu Kristo. Nĩ tondũ maandĩko ma Ngai nĩ matwĩraga wega mũno, andũ arĩa moragire Jesu Kristo kana arĩa mamũneanire moko-inĩ ma Pilato nĩ the Jews, not the Gentiles. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na ithuĩ tũrĩ a lineage ya the Gentiles. Ithuĩ tũtiahũrire Kristo, no nĩ ahũrirwo nĩ Ayahudi. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ kiugo kĩu ngwethaga kĩa Ayahudi na Aisiraeli. Ũguo mũ Jews nĩ Mũyahudi, nake mũ Gentiles nĩ mũ Israel. Ũguo waigua ngĩgweta ũhoro wa the Jews, ũgĩe na gũkũrana nĩ Ayahudi. Waigua ngĩgweta the Gentiles, ũmenye nĩ Aisiraeli. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũguo andũ aya magwĩtwo Ayahudi nĩo maneanire Jesu Kristo kũrĩ Pilato nĩgetha atuĩke wa kwamba mũtharaba-inĩ. Na nĩkĩo igua andũ aya kĩonereria kĩrĩa kĩarĩ ho rĩ, kana nĩgetha mamenye kĩhoro wa thiritũ yao rĩ, nĩ kũgimara magimaraga kĩmwĩrĩ. No nao andũ aya a Isiraeli nĩ kũgimara magimarire kĩroho thĩinĩ-inĩ wa Kristo Jesu, kana magĩtĩkĩra Jesu Kristo arĩ mũhonokia wa ngoro ciao. Mwathani Ngai twahe ũgoci. Na maandĩko macio ngĩmekĩra hinya rĩ, nĩ ngwenda tũrore maandĩko marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Romans chapter 2 na mũhari wa 26. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 2 mũhari wa 26. Humbũria nani na ihenya. Aroma 2 mũhari wa 26, maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio maũndũ mũndũ wa arĩa mataruaga angĩkorwo nĩamenyagĩrĩra maũndũ marĩa watho ugĩte rĩ, githĩ ũhoro ũcio wake wa kwaga kũrua ndũngĩtuo ota ũrĩ ũhoro wa kũrua. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ibuku rĩrĩ rĩa Romans chapter 2 mũhari ũcio wa 26 nĩ ũratarĩria wega mũno atĩ mũndũ ũyũ ũruaga rĩ, kana mũndũ ũyũ ũtaruaga, reke tũcokere rĩngĩ mũhari wa 26, maandĩko makauga atĩ tondũ ũcio mũndũ wa arĩa mataruaga angĩkorwo nĩamenyagĩrĩra maũndũ marĩa watho ugĩte, githĩ ũhoro ũcio wake wa kwaga kũrua ndũngĩtuo ota ũrĩ ũhoro wa kũrua. Mwathani Ngai twahe ũgoci. The Gentiles kana andũ aya magwĩtwo Ayahudi rĩ, nĩ mahinyagĩrĩria Aisiraeli na nĩ mamahũthagia mũno, nĩ tondũ wa matukũ-inĩ macio rĩ, matiagimaraga kĩmwĩrĩ. Andũ aya tuona atĩ ũndũ ũyũ wa kũgimara, magimaraga kĩmwĩrĩ na magimaraga kũgerera moko ma andũ, no nĩ mahũthagia andũ aya matagimarĩte. Na nĩkĩo Jesu Kristo aheanire ngerekano ĩno akiuga atĩrĩrĩ, atĩ githĩ mũndũ wothe ũngĩkorwo ndaruĩte physically no nĩ ararũmĩrĩra watho rĩ, no agĩtuo ta mũndũ mũgimaru. Na nĩkĩo haha tũrona nĩho ũhonokio wokĩire kũrĩ andũ aya a Isiraeli, nĩ tondũ nĩ mekaga maũndũ marĩa magĩrĩire, kana nĩ marũmagĩrĩra watho ũrĩa watuĩtwo wa kũrũmĩrĩrwo, na nĩ mekaga maũndũ marĩa monekaga marĩ mega, kana maũndũ marĩa makenagia nginya Ngai. Na nĩkĩo maandĩko matwĩra wega mũno atĩ githĩ mũndũ ũtagimarĩte no agĩtuo nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra, kana nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ararũmĩrĩra rĩ, no agĩtuo ta mũndũ ũgimarĩte. Mwathani Ngai tũheo ũgoci, nĩ tondũ o nĩ magimarĩte thĩinĩ-inĩ wa kĩroho, kana nĩ mamũkĩrĩte ũhonokio wa Jesu Kristo, makaũnyita na ngoro ciao, na magatua matua ma gwĩka maũndũ marĩa monekaga marĩ mega mbere ya maitho ma Ngai. Maandĩko magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, mũhari ũcio wa 12, hĩndĩ ĩyo rĩ mwatũire mwamũranĩtio na Kristo na mwarĩ ageni ahingĩrĩrie na nja, mũtigatuĩke a ngwatanĩro ya Aisiraeli, na ha ũhoro wa kĩrĩkanĩro irĩkanĩro wa irĩkanĩro cia maũndũ marĩa meranĩirwo mũtarĩ ho, na mwatũire gũkũ thĩ mwagĩte ũhoro wa kwĩrĩgĩrĩra ona mũtarĩ na Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Rĩu hatũingĩra ũndũ ũngĩ, atĩ hĩndĩ ĩyo mwatũire mwamũranĩtio na Kristo, hĩndĩ ĩyo mũtarĩ hamwe na Kristo, kana hĩndĩ ĩyo mehia manyu, kana hĩndĩ ĩyo mwekaga maũndũ marĩa matagocithagia Kristo rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ mwamũranĩtio na Kristo, na nĩkĩo tũra hĩndĩ ĩyo mwatũrĩte. Na nĩ ndĩrakwĩrire mũthenya wa ira, twambe tũrore where were we and where we are now. Matukũ-inĩ macio kana hĩndĩ ĩyo tuorĩire mahia-inĩ rĩ, kana mahinda macio twarũmagĩrĩra maũndũ ma ũmwĩrĩ rĩ, nĩ twakoretwo twamũranĩtio na Kristo Jesu, nĩ tondũ tũtiamwĩtĩkĩrĩte arĩ mũhonokia witũ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci, atĩ hĩndĩ ĩyo mwatũrĩte, hĩndĩ ĩyo mwatũrĩte mwamũkanĩtio na Kristo, na ageni ahingĩrĩrie na nja, mũtigatuĩke a ngwatanĩro ya Aisiraeli. Mwathani Ngai tũheo ũgoci, atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũtahonokete, kana hĩndĩ ĩyo kana we ũtahonokete mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, twakoretwo twamũranĩtio na tũkahingĩrĩrio na nja, tũgakorwo tũhana ta ageni Kana andũ matarĩ kwao. Mwathani Ngai tũheo goci. Na gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ kĩũru to ũngĩkorwo wĩ mũgeni handũ. Harĩ ũndũ ũmwe njĩraga mũndũ, ũngĩkorwo wĩ mũgeni handũ, ndũkoragwo na freedom ya gwĩka maũndũ marĩa ũngĩenda gwĩka, either wĩ gwaku kana wĩ kwanyu. No ũkoragwo ũhana atĩ ona no wende gwĩka ũndũ fulani, kana no wende gũkorwo ũgĩthiĩ handũ fulani, no nĩ tondũ kũndũ kũu ti kwanyu, nĩ tondũ wĩ mũgeni, ndũkoragwo na freedom ona hanini. Gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ kĩũru ta mũndũ arĩ mũgeni handũ. Wa mbere, ũgĩgatuĩka nĩ wa adapt mĩkĩre ya maũndũ marĩa mekagwo gũkũ wathiĩ, kana gũkũ wekora wĩ mũgeni, nĩ gũ take some time. Na andũ agima makoragwo marĩ aritũ mũno tondũ matikoragwo mena mahana ta ciana. Mwana no adopt an environment njerũ na ihenya mũno, no wĩ mũndũ mũgima ũgũka ũtuĩke nĩ wa understand the first thing. Tondũ nĩ nĩ ndauma thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ ndathi bũrũri wa Uganda, they have their mother tongue in their country. Ingiuma haha thĩinĩ wa bũrũri wa Uganda, ngorwo ndĩ mũgeni thĩinĩ wa bũrũri wa Uganda rĩ, kĩndũ kĩa mbere gĩkomba kũhinyĩrĩria kana ngomba gũkorwo ndĩna mũrigo wakĩo nĩ mwaranĩrie witũ, the communication. Tondũ no korwo niĩ ndĩraria Gĩkũyũ, nao mararia lugha ya gĩkwao, rĩu tũgĩgatuĩka nĩ twanyitana, ũcio nĩ gũkorwo wĩ problem ya mbere. Naguo ũndũ ũngĩ wa kerĩ, ũgĩgatuĩka nĩ wagĩa mũrata kana ũgĩe na mũndũ ũgũkwĩhoka nĩgetha mũtuĩke nĩ mũgũikarania nake, kana nĩ agũkũingĩria thĩinĩ wa biacara ciake, kana o ũndũ o wothe areka, kana ona thĩinĩ wa nyũmba yake rĩ, ũcio naguo nĩ ũndũ ũngĩ ũngĩ ihinda rĩmwe inene mũno. Ũguo gũkorwo wĩ mũgeni handũ nĩ ũkoragwo wĩ ũndũ mũritũ mũno. Ũguo he mahinda marĩa tũtahonokete, kana mahinda marĩa we wĩ hau ũnyĩndore na ndũrĩ mũhonoku rĩ, ũhana ta wĩ mũgeni. Mwathani Ngai tũheo goci. Na nĩ gũkorwo wĩ mũgeni thĩinĩ wa the kingdom of God, kana maũndũ-inĩ maya ma Aisiraeli, maũndũ maya twĩkaga mohonokio rĩ, wĩ mũgeni ũgakorwo ona ndũracikanisha, ndũkoragwo umeshika hiyo landa. Mwathani Ngai tũheo goci. Ũguo nĩguo njiguaga ma andũ anini makĩaria, ũgakorwo ona ndũracikanisha, ona ndũramenya nĩ atĩa gũthiaga. Mwathani Ngai tũheo goci. Ũguo twarĩ ageni kana nĩ twahingĩrĩirio na nja, na nĩ ndĩrakũria nĩkũ twarĩ mahinda macio. Ũguo twarĩ ageni na nĩ twahingĩrĩirio na nja. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, mwatu mũtigatuĩke a ngwatanĩro ya Isiraeli, atĩ tũtiarĩ na tũtirĩ a ngwatanĩro ya andũ aya mahonokete, kana tũtirĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Mwathani Ngai tũheo goci. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere makauga atĩrĩrĩ, na ha ũhoro wa irĩkanĩro cia maũndũ marĩa marĩkanĩirwo mũtarĩ ho. Ũguo kwĩna maũndũ marĩkanagĩrwo rĩu wĩtĩkĩra Mwathani Jesu Kristo rĩ, kwĩna tũmaũndũ tũrĩkanagĩrwo, kana kwĩna maũndũ marĩkanagĩrwo. Ũmenye maũndũ macio mararĩkanĩrwo nĩ Aisiraeli, maũndũ macio mararĩkanĩrwo nĩ andũ arĩa athingu, we ndũrĩ ho, we ũtahonokete, we ũtekĩrĩte Mwathani Jesu Kristo arĩ mũhonokia waku, ndũrĩ waho. Mwathani Ngai tũheo goci. Ũguo kwĩna ikĩro tũtangĩkĩra, kana kwĩna maũndũ, kana kwĩna ngurubu tũtangĩingĩra tũtarĩ ahonoku. Ũguo no nginya wĩtĩkĩre Jesu Kristo nĩgetha ũtuo wa thiriti ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndũngĩtuĩka wa thiriti ya andũ a Ngai angĩkorwo we ndwĩtĩkĩrĩte Mwathani Jesu Kristo arĩ mũhonokia waku, kana ndwĩtĩkĩrĩte ũhoro ũyũ wa ũhonokio. Mwathani Ngai tũheo goci. Ũgakorwo thiritũ iria wĩ nacio no cia gũkũ mũhuro wa riũa, iria citarĩ kĩene na iria gũtarĩ handũ cigagũtwara, tondũ icio cigatũma ũtuĩke wa kuona muoyo. No hĩndĩ ĩrĩa wetĩkĩra Jesu Kristo, you are guaranteed the eternity, kana muoyo ũcio wa tene na tene. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, tũngĩrora o thĩinĩ wa mũhari ũcio rĩ, maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, o macio marĩkanĩirwo tũtarĩ ho, na mwatũire gũkũ thĩ mwagĩte ũhoro wa kwĩrĩgĩrĩra ona mũtarĩ na Ngai. Mwathani Ngai tũheo goci. Atĩ rĩrĩa ũtahonokete, kana wĩ hau we ũnyĩndoreire na ndũrĩ mũhonoku, wĩ mũndũ ũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro na ndũrĩ na Ngai. Na nĩrakũria mũthenya ũngĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩũru, tondũ ona ũngĩkorwo na mbeca nyingĩ atĩa, kana ũkorwo na maũndũ manene atĩa, ũtarĩ na Ngai, maũndũ macio mothe nĩ ma tũhũ. Na kũherethĩtaga maũndũ maya marĩ maũndũ they are meaningless, kana nĩ maũndũ ma tũhũ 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 mũtheri, atĩ maũndũ ona wĩkĩre kĩo kĩigana atĩa no wĩra wa tũhũ. Ona kana nĩ ũkĩrage tene thaa cigana, wĩra ũcio wothe ũraruta ũtarĩ na Ngai, wĩra ũcio wothe ũratuo kĩndũ gĩa tũhũ, na nginya ndũrĩ na, nĩ tondũ ndũrĩ na Ngai thĩinĩ waku. Ũguo no nginya wĩtĩkĩre Jesu Kristo, na nĩgetha maũndũ wĩra marĩa ũraruta rĩ, kana maũndũ marĩa ũretheka ma o mũthenya o mũthenya rĩ, magakoragwo mena umithio. Mũhari wa 13, maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, no rĩu thĩinĩ wa Kristo Jesu rĩ, inyuĩ arĩa mwaraihĩrĩirie nĩ mũreharehetwo hakuhĩ nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo. Hĩndĩ ĩrĩa tũtamũkĩrĩte Jesu Kristo rĩ, nĩ kũraihanĩrĩria twaraihanĩrĩirie na Jesu Kristo, no rĩrĩa twamwĩtĩkĩrire rĩ, tũgĩtuĩka a kũreharehwo hakuhĩ nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo. Nĩ yatũmire tũreharehwo hakuhĩ, nĩ tondũ maandĩko ma Ngai nĩ maratwĩra wega mũno, kana nĩ maratwĩrire wega mũno atĩ Ngai arutire mũrũwe Jesu Kristo akue mũtharaba-inĩ arĩ igongona rĩa gũtũũra tene na tene. Mwathani Ngai tũheo ũgoci, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũhonokete, na nĩkĩo mũthenya wa oh sorry, I'm really sorry, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũreharehetwo hakuhĩ nĩ ũndũ wa thakame ĩyo ya Jesu Kristo. Ũrĩa tũrakoretwo tũraihanĩrĩirie kana ũrĩa tũrakoretwo tũtarĩ na ngwatanĩro njega na Ngai witũ rĩ, rĩu ĩgoka ĩgatuĩka ya gũkuhanĩrĩria mũno nĩ ũndũ wa kũmwĩtĩkĩra atuĩke mwathani na mũhonokia witũ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na ngĩciria ũhoro wa mũhari ũcio wa 13 rĩ, ta reke tũrore maandĩko marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Romans chapter 3 na mũhari wa 25. Maandĩko nĩ matwĩra wega mũno, ta reke tũcokere hau atĩ no rĩu thĩinĩ wa Kristo Jesu, atĩ nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu inyuĩ arĩa mwaraihĩrĩirie nĩ mũreharehetwo hakuhĩ nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo. Ngwatanĩro ĩyo ĩtarĩ ho rĩ, nĩ ĩtuĩkĩte ya kũgĩa ho nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo. Nĩ tondũ araitire thakame mũtharaba-inĩ nĩgetha ngagĩa na muoyo na ngagĩa naguo kũna. Ndĩrarĩ mũndũ gũtarĩ, ngatuĩka mũndũ kũrĩ. Ndĩrarĩ mũndũ ũtarĩ kĩrĩa kĩĩrĩgĩrĩro rĩ, ngatuĩka mũndũ wĩna kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Kristo Jesu. Thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Romans chapter 3 na mũhari wa 25. Romans chapter 3 and verse 25. Kana Aroma 3 mũhari wa 25, maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ, ũcio nĩwe Ngai oimĩrĩirie atuĩke ihaki nĩ kũruta thakame yake, narĩo rĩtuĩke rĩa kũrehithia ũiguano kũrĩ arĩa mangĩkorwo marĩtĩkĩtie, agĩka ũguo nĩgetha onanie ũthingu wake tondũ wa ũrĩa mehia ma mbere ĩyo marekeirwo na gũkirĩrĩria kwa Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ta reke tũcokere mũhari ũcio wa 25. Ũcio nĩwe Ngai oimĩririe atuĩke ihaki, atĩ arutire mũrũ wa Jesu Kristo arĩ igongona kana nĩgetha atuĩke ihaki. Na atuĩka ihaki rĩa kĩ? Maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩ, nĩ kũruta thakame yake, atĩ arutire thakame ĩyo ya mũrũ wa Jesu Kristo ĩrĩa yatũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ, agĩka ũguo nĩgetha onanie ũthingu wake, atĩ Ngai ekire ũguo nĩgetha onanie ũthingu wake. Nĩ ngenaga mũno tondũ maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩrĩrĩ, be righteous for God is righteous, be holy for God is holy. Atĩ tuĩka mũthingu nĩ tondũ Ngai nĩ mũthingu, na tuĩka mũtheru nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtheru. Na nĩ tondũ wa thingu ũyũ wake rĩ, kana nĩ tondũ Ngai nĩ mũtheru, nĩendaga tũkorwo tũrĩ andũ atheru, na nĩkĩo aruta mũrũ wa Jesu Kristo akue mũtharaba-inĩ arĩ ihaki. Mwathani Ngai tũheo ũgoci rĩa gũkorwo nĩ tũrĩhĩirwo thirĩ kana mehia maitũ magakorwo nĩ tũrekeirwo mehia, kana akamũruta arĩ ihaki nĩgetha tũkorwo tũrĩ andũ moheirwo mehia, tũgakorwo tũrĩ andũ marĩ free. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, tũrĩ mũhari ũcio wa 13. Inyuĩ arĩa mwaraihĩrĩirie nĩ mũreharetwo hakuhĩ nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo. Ũguo tũreharehetwo hakuhĩ nĩ ũndũ wa thakame ĩyo ya mũrũ wa Jesu Kristo, ĩyo Ngai amũrutĩte ta ihaki, nĩgetha thakame ĩyo ĩgĩtuĩka ĩrĩ igongona, nĩgetha tũrehareho hakuhĩ, nĩgetha ngwatanĩro ĩyo yakoretwo ĩtarĩ ho rĩ, nĩgetha ĩtuĩke ya gũcoka. Na nĩkĩo ndĩrakũririe atĩrĩrĩ, Kũrikĩra thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai kana kũgĩa na mũthingi wa kiugo kĩa Ngai, atĩ ũkaririkanaga atĩ ndũnahonoka nĩ ũndũ nĩ pastor waku wa kũhoera, ndũnatuo mũthingu nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa ũthiaga, no watuĩka mũthingu nĩ tondũ Ngai nĩ ararutire mũrũ wa Jesu Kristo akue mũtharaba-inĩ arĩ ihaki nĩgetha ũtũre muoyo kana nĩgetha ũkagĩa na muoyo wa tene na tene, na ũtũre wĩ mũthingu nĩ tondũ thirĩ waku wa mehia already nĩ mũrehe mũtharaba-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩũka gũkũringĩra mũrango akwĩre ndũka kũgĩra thirĩ nĩ tondũ nĩ ũrahonokire na nĩ ndĩratũmire ũhonoke kana nĩ ndĩrekire ũndũ mũna nĩgetha wamũkĩre Kristo Jesu arĩ mũhonokia waku. Nĩ thogora ũrutĩtwo mũtharaba-inĩ nĩ Ngai nĩgetha we mwene na nĩgetha niĩ na ngorhonokio, nĩgetha nduĩke wa kũrekerwo mehia, nĩgetha nduo mũthingu, na nĩgetha ngwatanĩro itũ na Ngai ĩtuĩke ya kũrũma. Ngwatanĩro hatararĩ mahinda marĩa ndĩratũrĩte wĩhia-inĩ rĩ, ĩgatuĩka ya gũcokererio, tũkagĩa na ngwatanĩro njega na tũgatuĩka a gũtwarana tũrĩ mũndũ ũmwe. Mwathani Ngai tũhe ũgoci. Mũhari ũcio wa 14 naguo ũgatwĩra atĩrĩrĩ, amu nĩwe thayũ witũ, o we watũmire ithuĩ twarĩ erĩ tũtuĩke oro ũmwe, agĩtharia rũhĩrĩgo rũrĩa rwatũhakanĩtie. Ngwĩciria rũhĩrĩgo nĩ ta rũirigo kana nĩ ta mũhaka. Mwathani Ngai tũhe ũgoci. Ta reke tũcoke nĩgetha twerewe makĩria. Ndĩrakũria tũrĩthiaga o kahora o kahora mwĩroreri wakwa, nĩgetha ũtaũkwo na niĩ ndaũkwo, na nĩgetha tũmenye ũrĩa Ngai arenda tũikare kana tũmenye mĩthiĩre ĩrĩa Ngai arenda tũkorwo tũgĩthiĩ nayo. Mũhari ũcio wa 14 ũkatwĩra atĩrĩrĩ, amu nĩwe thayũ witũ. Jesu Kristo nĩwe thayũ witũ. Ũguo ũtarĩ na Jesu Kristo ndũrĩ na thayũ. Ũtarĩ na Jesu Kristo ndũrĩ gĩkeno wĩnakĩo. Ũguo nĩgetha ũgĩe na thayũ ũyũ, nĩgetha ũgĩe na thayũ ũyũ rĩ, no nginya wĩhokere Ngai kana wĩhokere Jesu Kristo mũtũrĩre waku. No kũmwĩhokera na njĩra ĩhana atĩa? Ya kũmwamũkĩra atuĩke mũhonokia waku kana atuĩke mũhonokia wa muoyo waku. Ũguo rĩrĩa tũtarĩ na Jesu Kristo tũtikoragwo na thayũ hanini. Ũguo mwĩroreri wakwa, nĩgetha tũtũre na thayũ wa Jesu Kristo kana nĩgetha tũgĩe na thayũ rĩ, no nginya twamũkĩre Jesu Kristo arĩ mũhonokia wa mĩoyo itũ. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, o we watũmire ithuĩ twarĩ erĩ tũtuĩke ũmwe, atĩ hau kabere twarĩ erĩ no nĩ atũmire tũtuĩke ũmwe. Na nginyitithanie na mũhari ũcio wa 16, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, reke tũnyitithanie mũhari ũcio wa 14, 15 and 16 nĩgetha nguonie harĩa ndĩrenda gũka. Amu nĩwe thayũ witũ, o we watũmire ithuĩ twarĩ erĩ tũtuĩke oro ũmwe, agĩtharia rũhĩrĩgo rũrĩa rwatũhakanĩtie, naguo ũthũ-rĩ akĩũnina na ũndũ wa mwĩrĩ wake. Naguo ũguo nĩ ta kuuga atĩ nĩaninire watho ũrĩa wa maathani marĩa matuĩtwo, agĩgĩka ũguo nĩgetha ombe thĩinĩ wake mwene mũndũ ũmwe mwerũ umĩte harĩ acio erĩ, na amaciarithanie ũguo, na ningĩ nĩgetha atũme matuĩke mwĩrĩ ũmwe, amaiguithanie na Ngai na ũndũ wa mũtharaba. Mwathani Ngai tũhe ũgoci. Ndĩrenda tũke experiment ĩmwe hanini, o hanini, ngũhũthĩra ibuku rĩrĩ rĩakwa, ndiũĩ kana kamera nĩ tũkuona wega. Mũroreri wakwa, tũngĩrora atĩ atũtuire mũndũ ũmwe, na gũtũtua mũndũ ũmwe rĩ, ndĩrekaga example kana ngona handũ haha tũtue ũyũ nĩ bũrũri mwanya. Na mwena ũyũ ũngĩ, ũyũ nĩ mũndũ ũmwe na ũyũ nĩ mũndũ, na nĩguo twatũrĩte, no nĩoka nĩatũnyitithania twatuĩka kĩndũ kĩmwe na njĩra ya mũtharaba. Mũtharaba ũkoragwo ũhana ũguo. Ũguo mũndũ ũyũ na mũndũ ũyũ, mũtharaba nĩguo woka warũgamio haha tũgatuĩka kĩndũ kĩmwe. Ndiũĩ kana nĩwanyita my point. Reke twandĩke haha rĩngĩ. Haha hena mũndũ ũmwe na haha hena mũndũ ũngĩ. Andũ aya matirĩ handũ hamwe, aya nĩ andũ different, na nĩguo twatũrĩte nĩ tondũ ngwatanĩro itũ na Ngai nĩ gũtiarĩ, no nĩ hoka nĩgetha tũnyitithanio na nĩgetha tũtuĩke mũndũ ũmwe rĩ, hoka hagĩa mũtharaba ũrĩa wanyitithania. Mũtharaba ũyũ rĩ, wanyitithania mũndũ ũyũ na mũndũ ũyũ, matuĩka kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. Ũguo Ngwatanĩro ĩrĩa hatararĩ tũgatuĩka a ngwatanĩro ĩmwe, kana ũiguano ũrĩa tararĩ ho rĩ tũgatuĩka a kũiguithanio nĩ Kristo, kana tũgatuĩka a kũiguithanio na njĩra ya mũtharaba. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na hĩndĩ ĩrĩa twĩciria ũhoro wa mũtharaba rĩ, mũtharaba tũngĩwĩciria kana tũngĩtua gwĩka ũhoro gwĩciria ũrikĩru ũndũ wĩgiĩ mũtharaba rĩ, mũtharaba ũyũ wa Jesu Kristo nĩguo ambĩirwo, na nĩ kũrĩ characteristic cia mũtharaba, kana kwĩna maũndũ megiĩ mũtharaba tũtabatiĩ gũkorwo tũkiuma njĩra-inĩ yamo. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngwenda tũikĩrie ro hanini na ngĩcokereria mwĩroreri wakwa, nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩgetha ngũbundithie kana tũhutie hanini ũhoro wĩgiĩ mũtharaba, kana mũtharaba ũyũ watũiguithanirie, ũyũ watũtuire mũndũ ũmwe thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ ngũgũtarĩria mũno makĩria ũhoro wa njĩra ya mũtharaba, kana ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkua mũtharaba. Mwathani Ngai aheo ũgoci. Reke tũikĩrie o hanini nyambe ngure tũmaĩ na ngĩcokereria tũkorwo tũkĩarĩrĩria cia mũtharaba. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, we Ngai mwene ũhoti. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18. Kenagai hĩndĩ ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria, cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩgũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Wĩtigarĩire wĩ kũu matu-inĩ. Na nĩkĩo tarĩki 1 mweri wa 7 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, kũrĩa tũgakorwo na mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers kuma 2 cia rũcinĩ. Nĩ tũgakorwo tũgĩcokia ngatho Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi, ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ, gũthaithanĩra bũrũri marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa maratwĩrorera Theophilus TV, andũ kuohorithio na kũruta magetha maitũ kũrĩ Jehova. Tũtongoretio nĩ Bishop John Gĩthĩrĩ na Reverend Rachel wa Kuria. Ririkana nĩ wa gatano ka mbere ka mweri wa 7 mwena wa Ngomongo, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Wĩ mũnyite ũgeni. Watinda atĩa kũrĩa watinda, nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Ũgocithagia Ngai na kĩwe. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta. Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamo. Gũkũruta Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. Nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ, gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Oro muthenya wa Jumamothi nyitanagira na niĩ Pastor Dan tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova. Ũyũ ũraigua atĩ nake nĩakinyĩte mũico rĩ, akoimĩrire nĩacoke harĩa marĩkanĩra. Faith that has not been tested cannot be trusted. Na kĩa Ngai no nginya ũrĩhĩtũka. Ndũcokagĩra gĩothe, ũcokagĩra harĩa wambĩrĩirie. Ũhoro wa kwĩmenya na gwĩtaũkwo nĩngũkwĩra. Thinacara nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani wakwa. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Oro mũthenya wa Jumamothi nyitanagĩra na niĩ Pastor Dan tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova. Ũyũ ũraigua atĩ nake nĩ akinyĩte mũico rĩ, akoimĩria nĩ acoke harĩa marĩkanĩra. Faith that has not been tested cannot be trusted. Na kĩa Ngai no nginya ũrĩhĩtũka waga ũcokagĩra gĩothe, ũcokagĩra harĩa wambĩrĩirie. Ũhoro wa kwĩmenya na gwĩtaũkwo nĩ ngũkwĩra. Thinacara nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wow, nĩ rwĩmbo rwega mũno rũu twacokereria naruo atĩ kĩhoti atĩ kĩhoti ũhotete ngoro ĩno yakwa ti kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku. Rũu nĩ rwĩmbo rũthaka mũno. Mwathani Ngai twahe ũgoci. Tũgĩthiĩ break nĩ ngũkorwo twendaga kwĩra ũhoro wa mũtharaba, na twakorwo twathoma mũhari wa thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians chapter 2 mũhari ũcio wa 14 twakinya nginya hau wa 18. Na reke nĩ ũndũ wa we wanyitanĩra na ithuĩ ndagĩka ĩno tũrĩ thĩinĩ wa gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa tũcemanagia nawe kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Jumaa kwambĩrĩria thaa 8 nginya rĩrĩa cihĩhaga thaa 10, na tũnyitanagĩra na ni wanyu Grace wa Macharia, na tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians chapter 2 na mũthenya wa ira tũrathomire kuma mũhari wa 1 nginya wa 10, na mũthenya wa ũmũthĩ tuga twambĩrĩrie mũhari wa 11 nginya wa 22, na nĩgetha tũthiĩ break twakorwo twaria ũhoro wa mũtharaba na mũtharaba wokĩra ha. Reke tũthome kuma mũhari wa 14 tũkinyie mũhari ũcio wa 17, nĩgetha we wanyitanĩra na ithuĩ ndagĩka ĩno ndũkone ta ũrĩte kana wone ta watigwo na nja, no wone twĩ hamwe. Na maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ, amu nĩwe thayũ witũ, tugire Jesu Kristo nĩwe thayũ witũ. Kana hĩndĩ wamũkĩra Jesu Kristo atuĩke mũhonokia waku, nĩ wamũkagĩra thayũ kuma kũrĩ Kristo Jesu. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere makauga atĩrĩrĩ, nĩwe thayũ witũ, o we watũmire ithuĩ twarĩ erĩ tũtuĩke oro ũmwe. Atĩ we nĩwe watũmire twarĩ erĩ no tũgĩtuĩka ũmwe nĩ ũndũ wa Kristo Jesu. Na arĩa tuma nao nĩ ndagũcorera a sketch na ndakuonia harĩ he mũndũ mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ, no kĩrĩa gĩatũmire tũtige kũnyitithanio rĩ nĩ tũkuona. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere makauga atĩrĩrĩ, agĩgĩtharia rũhĩrĩgo rũrĩa rwatũhakanĩtie, rũhĩrĩgo rũrĩa rwatũhakanĩtie kana rũirigo rũrĩa rwarĩ ho gatagatĩ gaitũ na Jesu Kristo, agĩtuĩka wa kũrũtharia, kana rũirigo rũrĩa rwarĩ ho rwa kwaga kana tũgakorwo tũgĩtua andũ matabatiĩ a gũkorwo makĩgaya muoyo, kana tũgakorwo tũrĩ andũ matakoretwo mehekeirwo atĩ no makorwo makĩgaya muoyo wa tene na tene. Agĩũka akĩeheria rũirigo rũu na akĩeheria ona watho ũrĩa waigĩtwo matukũ-inĩ macio. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere makauga atĩrĩrĩ, rũhĩrĩgo rũrĩa rwatũhakanĩtie naguo ũthũ-rĩ akĩũnina na ũndũ wa mwĩrĩ wake. Ũguo ũthũ ũrĩa warĩ ho aũninire na ũndũ wa thakame yake, aũninire na ũndũ wa kwĩrutĩra akue mũtharaba-inĩ arĩ igongona. Mwathani Ngai tũhe ũgoci atĩ ũthũ ũrĩa twarĩ naguo wa gũkorwo tũrĩ andũ a nduma kana a rũciaro rũremu, nĩgetha rũthũ rũrĩa rwarĩ ho rwa gũtũma nĩ twaregire kũigua kana twaregire gwathĩkĩra Ngai, hagoka hakagĩa na ũthũ gatagatĩ-inĩ gaitũ na Ngai rĩ, kũgerera Jesu Kristo agĩtuĩka wa gũthengia ũthũ ũcio, akĩtũma kũgĩe na ngwatanĩro kana agĩtũma tũtuĩke ũmwe thĩinĩ wa Kristo Jesu. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere makauga atĩrĩrĩ, naguo akĩnina na ũndũ wa mwĩrĩ wake, naguo ũguo nĩ ta kuuga atĩ nĩ aninire watho ũrĩa wa maathani marĩa matuĩtwo. Maathani kana watho ũrĩa warĩ ho ũrĩa watuĩtwo harĩa kĩambĩrĩria rĩ, agĩtuĩka wa kweheria. Na ngũrie kuma harĩa kĩambĩrĩria rĩ, ũhonokio wetĩkĩtio kana ũndũ ũyũ wa ũthingu kana njĩra ĩno ya ũthingu rĩ, kana ũhoro wa kũgimara gũkũ tugire ũhoro wa kũgimara kĩmwĩrĩ na kũgimaria kũgerera moko ma andũ rĩ, watuĩtwo wa Yahudi no ndwarĩ wa Aisiraeli. No Jesu Kristo kũgerera thakame yake nĩ akire akĩeheria maũndũ maya mothe, kana akĩeheria ona watho ũyũ, tũgĩtuĩka nĩ twatuĩka andũ a gwĩtĩkĩrĩka, kana tũgĩtuĩka nĩ andũ a gũkagĩa na igai hamwe na Kristo Jesu. Mwathani Ngai tũhe ũgoci. Maandĩko magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, agĩgĩka ũguo nĩgetha ombe mũndũ thĩinĩ wake we mwene mũndũ ũmwe mwerũ umĩte harĩ acio erĩ, na amaciarithanie ũguo. Mwathani Ngai tũhe ũgoci. Wa mbere twarĩ rũciaro rũrĩa rũremu, twarĩ rũciaro rũtetĩkĩrĩte, twarĩ rũciaro rũtarĩ kũndũ kũrĩ. Mwathani Ngai tũhe ũgoci. Na nĩ kwarĩ na aya magwĩtwo Ayahudi arĩa metĩkĩtie nĩo kana arĩa moĩ nĩo mabatiĩ gũkorwo makĩgaya. Mwathani Ngai tũhe ũgoci. Kana mabatiĩ gũkorwo nĩo mehokeirwo ũhoro wa kũhunjia kiugo kĩa Ngai, kana matuĩtwo athingu mahinda-inĩ macio rĩ, no kũgerera gũkorwo Mũyahudi na Mũisiraeli rĩ, tũgĩũka tũgĩtua mũndũ ũmwe, gwĩtuĩka ona inyuĩ Aisiraeli nĩ mwĩtĩkĩrĩtio gũthiaga mbere ya Ngai mahinda marĩ mothe, nĩ mũkamwĩtaga na agatuĩka wa kũmũigua, mũkagĩa na ngwatanĩro njega gũtarĩ na maũndũ mekĩrĩtwo mĩhaka kana gũtarĩ na mũhaka o wothe rĩ, nĩguo atũtuire. Mwathani Ngai tũhe ũgoci. Agĩkĩũmba mũndũ gatagatĩ ka ndũrĩrĩ ici cierĩ, na akĩmũciarithania kuma kũrĩ andũ aya erĩ, tũgĩtua mũndũ ũmwe. Mwathani Ngai tũhe ũgoci. Maandĩko magatwĩra atĩrĩ thĩinĩ wa mũhari ũcio wa 16, na ningĩ nĩgetha atũme matuĩke mwĩrĩ ũmwe, maiguithanio na Ngai na ũndũ wa mũtharaba, tondũ wa ũrĩa aninĩte ũthũ naguo. Mwathani Ngai tũhe ũgoci. Na nĩkĩo ngwĩrire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa hoka ũhoro ũyũ wa mũtharaba rĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa mũtharaba waingĩra rĩ, nĩ tũĩ mũtharaba wega mũno, tondũ twanona na video atĩ Jesu Kristo nĩ gũkua akuire mũtharaba wake ũrĩa athire kwambwo naguo. Na ndakwĩra nĩ ngũkwĩra ũhoro wa characteristics imwe cia mũtharaba. Wa mbere, mũtharaba ndũngĩtinatinio. Na gĩtũmi kĩa mũtharaba kwaga gũtinatinio nĩ kĩĩ? Ta rĩu hĩndĩ ĩyo ndakuonia mbica ya mũndũ wĩ mwena ũyũ na mũndũ wĩ mwena ũyũ, twanyitithanirio nĩ mũtharaba. Na nĩgetha tũgakĩra mũkuru wa gĩkuũ, nĩgetha tũingĩre ikenero rĩ, thĩinĩ wa mũkuru ũcio rĩ, nĩ kũrũgamia tũkarũgamia mũtharaba witũ. Na hĩndĩ ĩrĩa watinatinia mũtharaba ũcio rĩ, ndũgakorwo, tondũ ngwĩciria mũtharaba ũkoretwo ũgakorwo ũthimĩtwo size ya kũingĩra ikenero na gũtũruta gĩkuũ-inĩ rĩ, ũgakorwo wĩ size ĩmwe. Ũguo ũngĩtinatinia waku rĩ, ndũgagũteithia gũkorwo ũgĩkĩra mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Kana hĩndĩ ĩrĩa tũratungatĩra Ngai kana tũratungatĩra Jesu Kristo rĩ, rĩrĩa twa limit kana twekĩra maũndũ atĩ niĩ ngũkorwo ndĩ mũthingu nginya level na, kana ndĩkaga maũndũ nginya level na rĩ, ngaga gũkorwo ngĩka maũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ndĩkĩtie rĩ, ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũkagiria tũgatuĩka a kũgĩa na agũkainia thũmbĩ hamwe na Jesu Kristo, kana ũkagiria tũgatũmwo tũtuĩke a kũingĩra ikeno. Mwathani Ngai tũhe ũgoci. Nĩguo ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, mũtharaba ndũteithanagio. Ngũhe example ĩmwe nini mũno. Ta rĩu niĩ nĩ ndĩrauga atĩrĩ, niĩ ndĩ Grace, ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ Mwathani, ndingĩrũgama haha ndute ũira. Reke ngũhe example na arĩa tũkoragwo nao kana arĩa twĩnaga o mũthenya thĩinĩ wa Theophilus TV. Ndingĩrũgama haha mũthenya wa ũmũthĩ ndũgame na ũira wa Reverend kana ndũgame na ũira wa Bishop. Mwathani Ngai tũhe ũgoci. Nĩ tondũ Reverend ena mũtharaba wake wa gũkua, niĩ ndĩna wakwa wa gũkua, Bishop ena wake wa gũkua. Ũguo o tondũ mũndũ ena mũtharaba wake wake rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ingiuga atĩ nĩ ngũtigĩra rĩu ndĩ manjĩhokeire, kwa ihinda rĩrĩ manjĩhokeire thĩinĩ wa thabarĩ ĩno ya gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova rĩ, nĩguo ihinda rĩrĩ manjĩhokeire rĩ, nĩrĩo rĩagĩrĩire na rĩo Ngai onete nĩ kwagĩrĩire. Ingĩaga kũruta wĩra wakwa ũrĩa kwagĩrĩire, njuge atĩ Reverend nĩ araruta kana Bishop nĩ araruta, nĩ ta kuonania nĩ ndakuĩrwo mũtharaba, nowe aũkua hake, nawe nĩ tondũ wona akua mũtharaba ũcio arĩ mwĩhokeku, we nĩwe ũkaingĩra ikeno-inĩ, no niĩ ndigatuĩka wa gwakuhĩrĩria ona kana kuoneka ho. Mwathani Ngai tũhe ũgoci. Ũguo rĩrĩa ũrakua mũtharaba, kua mũtharaba waku, nake ũrĩa ũngĩ akue wake, nake ũrĩa ũngĩ akue wake. Na ngwĩciria nĩkĩo Gĩkũyũ akinyĩte handũ Kana nĩkĩo Gĩkũyũ augaga mũndũ akue mũtharaba wake, nĩ tondũ mũtharaba ndũteithanagio kana mũtharaba ndũngĩkuĩrwo nĩ mũndũ ũcio ũngĩ. Ũguo nĩkĩo twanyitithanio na njĩra ya mũtharaba. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na ngũhope mwĩroreri wakwa wĩ harĩa ũrĩ nĩ wa understand ũhoro wĩgiĩ mũtharaba, kana mũtharaba ũyũ twanyitithanirio naguo nĩ Kristo Jesu, kana mũtharaba ũyũ watũmire tũgĩe na ngwatanĩro njega na Ngai. Ngwĩciria nĩ wa understand kaũndũ na ũhoro wa characteristics icio cia mũtharaba. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ, reke tũthiĩ thĩinĩ wa maandĩko o macio marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso wa kerĩ mũhari wa 17. Maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ, agĩgĩũka akĩhunjanĩria ũhoro wa thayũ, thayũ kũrĩ inyuĩ arĩa mwaraihĩrĩirie, o thayũ kũrĩ arĩa makuhĩrĩirie o nao. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Atĩ Jesu Kristo mahinda marĩa okire ahunjirie thayũ kũrĩ arĩa mamũkuhĩrĩirie ona kũrĩ arĩa matamũkuhĩrĩirie. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩkĩo maandĩko nĩ matwĩra wega mũno atĩ tũgĩtuo mũndũ ũmwe nĩ tondũ nĩ twanyitithanirio na njĩra ya mũtharaba through Jesus Christ, kana kũgerera Jesu Kristo. Na nĩkĩo arĩa maraihĩrĩirie, arĩa matatuĩtwo a muoyo, arĩa matatuĩtwo a kũgaya muoyo, na arĩa matuĩtwo marĩ a muoyo-inĩ rĩ, tũgĩtuo kĩndũ kĩmwe, tũgĩkuhanĩrĩrio. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na tũkĩrora mũhari ũcio wa 17 rĩ, maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, na ona thayũ kũrĩ arĩa makuhĩrĩirie onayo, atĩ thayũ ũyũ rĩ warehirwo kũrĩ arĩa maraihĩrĩirie ona kũrĩ arĩa makuhĩrĩirie. Acio mamenyanĩte na Jesu Kristo na aya moka mamenyana na Jesu Kristo rĩ, mamũkĩra thayũ oro ũmwe, thayũ ũrĩa umaga kũrĩ Kristo Jesu. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Gũtiramakania waĩ wahonokire rĩ, gũtira wamakania kana wahonokire mĩaka 10, ũngĩ akĩhonoka mĩaka 20, ũngĩ atara mathaa kuma mahinda marĩa ahonokire, no thayũ ũyũ wa Kristo Jesu nĩguo tũgaĩirwo o ithuothe. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũguo thayũ wa Kristo nĩ wamũkĩrithĩtio, gũtiramakania nĩ ihinda rĩigana atĩa, no thayũ ũyũ nĩ twamũkĩrithĩtio o ithuĩ tũrĩ ithuothe. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩ, mũhari wa 18, nĩ gũkorwo nĩ tondũ wake ithuĩ a iruka icio cierĩ twĩtĩkagĩrio tũkinye harĩ Ithe witũ tũrĩ thĩinĩ wa Roho oro ũmwe. Rĩrĩa wahonoka kana rĩrĩa twatua matua ma kwamũkĩra Jesu Kristo arĩ mũhonokia witũ, tũtuĩkaga a roho ũmwe, roho ũrĩa wĩna Jesu Kristo, tũkorwo tũrĩ a roho ũmwe. Na nĩkĩo wonaga harĩ kiugo kĩmwe tũhũthagĩra, no wanakora mũndũ mũhonoku na mũndũ ũtarĩ mũhonoku, andũ acio magatũra mena mbara kana matũraga magucanagia. No nĩkĩ? Nĩ gũkorwo mena maroho different. No hĩndĩ ĩrĩa twahonoka, twetĩkĩra Jesu Kristo, tũtuĩkaga andũ a roho ũmwe. Ũguo ndikuona the reason as to why andũ erĩ ahonoku mangĩkorwo makĩrũa kana mangĩkorwo na ngucanio. Gĩtũmi nĩkĩ? Kũngĩkinyĩrĩra marathamakĩrwo nĩ roho ũmwe, kana kũngĩkinyĩrĩra roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wao nĩ roho ũmwe rĩ, hatibatiĩ gũkorwo na ngarari kana na mbara. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũguo nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkũrana, kana ũkĩona mahinda marĩa kũraumĩra mbara kana mũndũ ũrĩa mũtũra mũrũaga nake rĩ, nĩ ũbatiĩ gũkũrana atĩ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio na roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ ũyũ ũngĩ rĩ, no mwage gũtwarana, nĩ tondũ maroho manyu ti mamwe. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa maroho manyu me hamwe, kana hĩndĩ ĩrĩa mũratongorio nĩ roho ũmwe, kana mũratungatĩrwo nĩ roho ũmwe rĩ, mũbatiĩ gũkorwo mũgĩikara na thayũ ũcio wa Jesu Kristo. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Tuonaigua mbara makanitha-inĩ, tuonaigua mbara nginya kũrĩ andũ arĩa marauga Jesu nĩ mwathani, no ũngĩtuire kana ũrikĩre kĩhumo-inĩ kĩa mbara ĩyo rĩ, nĩ ũgũka ũrealize ũndũ ũmwe, atĩ andũ aya matingĩkorwo marĩ makĩiguana kana matingĩkorwo magĩtwarana, nĩ tondũ roho ũrĩa ũrathamaka thĩinĩ wao rĩ ti roho ũmwe. Mwathani Ngai witũ aheo ũgoci. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũratũra tũrĩ karĩko, hĩndĩ ĩrĩa tũratũra na roho witũ nĩ ũmwe, tũbatiĩ gũkorwo na thayũ ũyũ wa Jesu Kristo. Ũguo ũngĩgathiĩ handũ hagĩe mbara, kana ũngĩgakorwo thĩinĩ wa kĩgongona na gĩkorwo kĩna mbara, ũkagĩa na ũhoro ũcio wa gũkũrana, kana Ngai agagũteithia gũkũrana atĩ roho ũrĩa ũrathamaka thĩinĩ wanyu ti roho ũmwe. Tondũ kũngĩkinyanĩra nĩ roho ũmwe, mũbatiĩ gũkorwo na thayũ wa Jesu Kristo, kana thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ Ngai Ithe witũ. Mwari ũcio wa 18, nĩ ngwenda tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa First Corinthians mũhari wa 12. Ngũriba maandĩko macio ma mũraini ũcio wa 18, ndĩmanyitithanie na maandĩko marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere chapter 12 na mũhari wa 13. First Corinthians chapter 12 and verse 13. Namba cia gũtara, First Corinthians. Akorintho wa mbere 12 verse 13. First Corinthians. Namba cia gũtara we ũrahũthĩra Biblia ta ĩno yakwa nĩ 1304. First Corinthians chapter 12 and verse 13. Maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo ithuĩ twabatithirio ithuothe nĩ ũndũ wa roho o ũmwe, tũtuĩke mwĩrĩ o ũmwe, tũrĩ Ayahudi kana tũrĩ Ayunani, ona kana twĩ ngombo kana tũrĩ tũtarĩ ngombo, na ithuothe tũgĩkĩiyũrithio tũgĩkĩnyuithio roho oro ũmwe. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Tareke tũcokere mũhari ũcio wa 13, atĩ nĩ gũkorwo ithuĩ twabatithirio ithuothe nĩ ũndũ wa roho ũmwe, atĩ nĩ gũkorwo ithuothe twabatithirio ithuothe ithuothe, ti atĩ hena andũ arĩa matuirwo ithuothe, gũtirĩ andũ arĩa maamũrirwo, no nĩ ithuothe tũgĩbatithio na roho oro ũmwe. Roho ũmwe tũtuĩke mwĩrĩ o ũmwe, atĩ nĩ twabatithio na mwĩrĩ na roho ũmwe nĩgetha tũtuĩke mwĩrĩ ũmwe, na nĩguo mwĩrĩ wa Kristo. Tondũ tũkĩaria ũhoro wa mwĩrĩ wa Kristo rĩ, tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wa kanitha wa Jesu Kristo. Na ngwĩre kĩndũ kĩa mbere, kanitha ũrĩa mũnene mũno rĩ, ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Kanitha icio twĩtanagia nacio kana kanitha iria tũthiaga ciothe rĩ, gũtirĩ handũ tũgathiĩ kũrĩa matu-inĩ twandĩkĩrwo andũ a kanitha fulani umĩrai haha, kana andũ a kanitha fulani nĩ inyuĩ mũratungataga wega. No kanitha ũrĩa mũnene wambe ũmenye nĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro yaku, na nĩguo mwĩrĩ ũyũ wa Kristo. Na mwĩrĩ wa Kristo ũkoragwo ũrĩ ũmwe, na ithuothe tũrĩ ta kanitha, tondũ we wĩ kanitha, nĩ tondũ thĩinĩ wa ngoro yaku nĩkuo kwĩna kanitha ũrĩa mũnene mũno, ũcio ũngĩ nĩ kanitha, na ũcio ũngĩ nĩ kanitha, tũgakorwo tũgĩthondeka kanitha ũmwe, na nĩguo mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩkĩo twĩrwo twabatithirio na roho ũmwe. Mwathani Ngai tũheo ũgoci, na tũgĩtuĩka a mwĩrĩ ũmwe ũyũ wa Jesu Kristo. Nĩ gũkorwo ithuĩ twabatithirio ithuothe nĩ ũndũ wa roho ũmwe, tũtuĩka mwĩrĩ o ũmwe, mwĩrĩ wa Jesu Kristo, tũrĩ Ayahudi kana tũrĩ Ayunani, ona kana twĩ ngombo kana tũtarĩ ngombo, no ithuothe tũkĩnyuithio roho oro ũmwe. Gũtiramakania wĩ wa ndini ĩrĩkũ, gũtiramakania wĩ mũkabira ũrĩkũ, gũtiramakania kũrĩa umĩte, gũtiramakania guka wanyu arĩ ũ, gũtiramakania cũcũ wanyu arĩ ũ, no ũndũ nĩ atĩrĩrĩ, atĩ twabatithirio na ũndũ wa roho ũmwe, tũgĩtuo o mwĩrĩ ũmwe, na gũtiramakania atĩ ithuothe kana wĩ Mũyahudi kana wĩ ũrĩa wothe ũrĩ rĩ, tũgĩtuo kĩndũ kĩmwe. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩkĩo ũigua ndakwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩkorwo mũkĩrũa na mũrũ wa thoguo kana mwarĩ wa thoguo, amba ũtuĩrie roho ũrĩa ũrathamaka thĩinĩ wanyu kana nĩ roho ũmwe, tondũ kũngĩkinyanĩra nĩ roho ũmwe ũrathamaka thĩinĩ wanyu, gũtibatiĩ gũkorwo kwĩna mbara thĩinĩ wanyu. Mwathani Ngai tũratũteithia na tũteithie gũkũrana na gũikara kũringana na maandĩko make. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, tũngĩingĩra mũhari ũcio wa 19, nĩ ũndũ wa ũguo rĩu mũtikĩrĩ ageni na agendi, no nĩ mũtuĩkĩte ene itũũra hamwe na andũ arĩa aamũre, na mũgatuĩka a nyũmba ya Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Atĩ rĩu tũtikĩrĩ ageni. Na harĩa tũrathomire kuma mũhari wa 1 nginya wa 10 rĩ, harĩ maũndũ tũrarorire na tũrauga hĩndĩ ĩyo tuorĩire mehia-inĩ, kana hĩndĩ ĩyo tuorĩire maũndũ-inĩ ma mũhuro wa riũa rĩ, wa mbere tũrauga twarĩ ageni, twarĩ agendi, no rĩu rĩ, nĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩrĩte Jesu Kristo arĩ mũhonokia, tũgatuĩka agai hamwe na Kristo Jesu. Na he mũthenya ũngĩ twarorire ciuga atĩrĩ, that God adopted us. Ngai Na tũkĩarĩria mũno ũhoro wa kũ-adapt. Kũ-adapt nĩ mũciari ũtarĩ mwana ũrĩa ũthiaga handũ ũkandĩka maratathi na ũkaihũria ũkauga nĩ woya mwana fulani atuĩke tarĩ mwana waku kĩũmbe. Na nĩkĩo maandĩko nĩ matwĩra wega mũno atĩ rĩu tũtikĩrĩ mũtikĩrĩ ageni na agendi, nĩ no nĩ mũtuĩkĩte ene itũũra hamwe na andũ arĩa aamũre. Atĩ rĩu tũtikĩrĩ ageni na agendi, no nĩ tũtuĩkĩte Mwathani Ngai tũheo goci, kana nĩ twagwatĩire, nĩ twagwatĩire Jesu Kristo arĩ mũhonokia witũ, tũkegwatĩra ũgai ũrĩa Jesu Kristo agaĩte kuma kũrĩ ithe wao, kana tũkegwatĩra ũgai wa Jesu Kristo nĩ tondũ nĩwe mũhonokia na wa gũtawara thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani Ngai tũheo goci, tũgatuĩka ene itũũra hamwe na andũ arĩa aamũre. Atĩ tũgatuĩka ene itũũra hamwe na andũ arĩa aamũre. Andũ aya aamũre arĩa makagaya muoyo rĩ, kana gũgĩtarĩrwo arĩa makagaĩrwo muoyo wa tene na tene rĩ, ũgakorwo wĩ gatagatĩ-inĩ ga acio nĩ tondũ nĩ ũingĩrĩte ngurubu ya andũ acio aamũre, kana nĩ ũingĩrĩte gĩkundi kĩa andũ aya athingu na andũ aya atheru. Na nĩkĩo tuonire tũgĩcoka na haha thutha hanini rĩ, he maandĩko matwĩrire atĩrĩrĩ, atĩ gũtiarĩ na ngwatanĩro, atĩ nĩ kũraihanĩrĩria twaraihanĩrĩirie. Maandĩko magatwĩra atĩrĩ mũhari wa 13, no rĩu thĩinĩ wa Kristo Jesu inyuĩ arĩa mwaraihanĩrĩirie nĩ mũreharehetwo hakuhĩ nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo. Ũguo hau kabere nĩ kũraihanĩrĩiria twaraihanĩrĩirie na Jesu Kristo, ngwatanĩro itũ na Ngai ndĩarĩ ho, kana tũtiarĩ na ngwatanĩro njega na Ngai, no nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra mũrũwe Jesu Kristo na tũgetĩkia atĩ nĩ akuire mũtharaba-inĩ kana nĩ ambirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa niĩ na nĩ ũndũ waku rĩ, tũgoka tũgatuĩka rĩu tũtirĩ ageni, nĩ twegwatĩra. Na nĩ ngũkũhete example ya mũndũ arĩ mũgeni. Mũndũ arĩ mũgeni handũ rĩ, ndaiganagĩra, kana mũndũ arĩ mũgeni handũ rĩ, nĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno makoragwo mena limitation, tondũ kwĩna handũ ũtangĩkĩra, kwĩna handũ ũtangĩthiĩ, kana kwĩna andũ ũtangĩka. Maũndũ marĩa ũngĩka wĩ gwaku mũciĩ rĩ, ndũngĩthiĩ gwĩka ũgeni-inĩ. Mwathani Ngai tũheo goci. Ta rĩu ta niĩ nĩ nyendete kũruga mũno, no rĩu rĩ nĩ nyendete kũruga tondũ ndĩna gwakwa kũrĩa wona ndaumĩra wĩra ngũthiĩ njoe tũthaburi twakwa nyingĩre riko nduge kĩrĩa gĩothe ingĩenda, no ndĩ mũgeni handũ ndirĩ na that access, kana ndirĩ na authority ĩyo ya gũthiĩ riko rĩene njoe thaburi na nduge kĩrĩa gĩothe ingĩciria. Ũguo ndĩ rungu rwa watho, kwĩna watho ũhinyĩrĩirie kana wĩna watho wĩho ũrĩa ũragiria ngorwo ngĩigua ndĩ njiganĩire kana njigue ndĩ harĩa hagĩrĩire. No rĩu rĩ nĩ tuoka haha hangĩ, maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ mũhari ũyũ wa 19 atĩ mũtikĩrĩ ageni na agendi, no nĩ mũtuĩkĩte ene itũũra hamwe na andũ arĩa aamũre na mũgatuĩka a nyũmba ya Ngai. Tũgatuo andũ a nyũmba ya Ngai, na tũratuo andũ a nyũmba ya Ngai nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra Mwathani Jesu Kristo arĩ we mũhonokia witũ, kana tũgetĩkĩra Jesu Kristo nĩ ambirwo mũtharaba-inĩ na agĩkua nĩ ũndũ wa mehia makwa na maku mwĩroreri, nĩgetha tũkagĩa na muoyo wa tene na tene. Mwathani Ngai tũheo goci. Gũtirĩ ũndũ wa bata mũno kana gũtirĩ ũndũ mwega mũno to gĩkũrana we wĩũ na harĩa ũrĩ, tondũ wĩ handũ harĩa hagĩrĩire, kana wĩna handũ ũngĩta haku, kana hena handũ ũramenya wĩna igai. Mwathani Ngai tũheo goci. Na nĩkĩo tũtuĩkĩte agai hamwe na Kristo, nĩ tondũ nĩ tũtuĩtwo athingu na tũgatuo andũ aamũre na tũgatuo athiritũ ya andũ arĩa athingu na andũ arĩa atheru. Mwathani Ngai tũheo goci. We ũtaroĩ, menya mũthenya wa ũmũthĩ atĩ wĩ wa thiritũ ya andũ arĩa atheru, wĩ wa thiritũ ya andũ arĩa makagaya muoyo, wĩ wa thiritũ ya andũ arĩa mathurĩtwo na arĩa megaĩirwo through Christ Jesus. Mwathani Ngai tũheo goci. Ngakenera Ngai na ndagĩa na ũndũ wa kũmenya kana gũtaũkwo ũndũ itarakoretwo ndĩũmenyete makĩria kana itaraũĩ hau kabere. Mwathani Ngai tũheo goci. Ndĩrenda tũikĩrie hanini mwĩroreri witũ na mũthenya wa Alhamisi Ngai atũteithia aratũkinyanĩria tũgathiĩ na mbere nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ibuku rĩrĩ rĩa Ephesians chapter 2, tondũ ngĩcoka ngũcoka na ndũmĩrĩri cianyu njigue ũrĩa mũranyandĩkĩra, kana nĩ tũrandwarana hamwe Kana hena ũndũ tũrarutwo, kana hena ũndũ tũrakũra, nĩgetha tũtikanagĩe na kĩgwatio atĩ tũkegwatia niĩ ndioĩ, kana ndiaiguire, kana ndiarĩ ho. Nĩ tũiguĩte, nĩ tũrutĩtwo, na tũkamenya ũrĩa Ngai arenda tũikare kana arenda twĩke. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Reke tũikĩrie ro hanini na tũgĩcokereria nĩngũka na ndũmĩrĩri cianyu. No ũrandĩke handũ atĩ mũthenya wa Thursday Ngai atũkinyanĩria, tũgathiĩ na mbere na mũhari ũcio wa 20 thĩinĩ wa Ephesians chapter 2 mũhari wa 20, nĩguo tũkarĩkĩria nginya 22, na tũgathiĩ chapter 3 Ngai atũteithia. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Reke tũikĩrie ro hanini nyambe ngwĩre tũmawe. Nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka hihi ndĩgakorwo. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũhurũko. Kũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kũrĩa kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ. Rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, rĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoyaga ihaki. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka hihi nĩngakorwo. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao. Ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngĩmenwo nĩ arata othe o hamwe na aciari akwa ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria roho ũrogocwo ũrokumio ndĩire ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu hingagia ciĩranĩro. Caitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwatha cia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Caitani mwene nduma na itho. Mwathani gwatha ndikahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Kĩndũ twetereire wĩra wa roho kirie gũthira ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo Hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Rũgendo rũrũ ngũigua ngĩmenya, ndirĩ na nganja no ngahotana. Rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye, mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kũu mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga, wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ, nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mũrata wa Ngai. Ona nĩ tũthiĩte oro wega na no tũrathiĩ o wega na nĩ maũndũ maingĩ mũno ndathoma kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians chapter 2 na especially kuma mũhari ũcio wa 11 ũguo twaikũrũka twakinya nginya mũhari ũcio wa 19 atĩ no rĩu rĩ mũtikĩrĩ ageni na agendi no nĩ mũtuĩkĩte ene itũũra hamwe na andũ arĩa aamũre, atĩ nĩ tũtuĩkĩte ene itũũra hamwe na andũ acio aamũre. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo niĩ ndathoma maingĩ ũguo rĩ, wewe harĩa ũrĩ rĩ, hihi nĩ ũthomete? Ndakwĩra ngũcokereria na ndũmĩrĩri cianyu nĩgetha nyone kana nĩ mũthomete kana ndĩrathoma haha ndĩ o wika. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Reke nyone ndũmĩrĩri cianyu. Producer wakwa njĩkĩra mwena wa YouTube nyambe nyone kana ona mwĩrori wakwa nĩ arathoma niĩ ngĩthoma. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nancy Nyambulo kanjĩra hallelujah, Erin Mũngĩ kanjĩra amen, ũcio ũngĩ kanjĩra amen. No ndĩrona no ũcio ũrathoma. Tũthiĩ mwena ũcio ũngĩ. Koi Agnes, present from Kayole, please pray for. Aha. Wow, nĩ ũkũhũrĩrwo rĩu wona mathaa matwĩtĩkĩria. Filomena twara kauga Romans 2:26, Ngai witũ amũkũrathime. Filomena ũkanjĩra amen. Mwathani twangu Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa gũthura Theophilus TV ĩrĩo TV yaku kana harĩa ũrĩroragĩra nĩgetha tũrutwo maingĩ kana nĩgetha tũmenye maingĩ, na nĩ tondũ nake Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na maandĩko make matwĩraga atĩ ndaraga metha ataharĩrĩirie arĩi na ataharĩrĩirie kĩrĩa kĩrĩrĩo. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũguo nĩ arire metha kuma hĩndĩ ĩrĩa twokire haha mathaa ma thaa 8 na harĩrĩria gĩa kũrĩo ona harĩrĩria andũ a kũrĩa. Mwathani Ngai tũheo ũgoci nĩ tondũ ona niĩ no ndarĩra metha-inĩ ĩyo na nĩ ndamenya maũndũ maingĩ mũno. Ngai aromũrathima na amwĩke wega. Na nĩ ũndũ wa ũguo mũreka na ũrĩa mwamũkĩrĩte TV ĩno na njĩra nene mũno, Ngai akĩrĩrĩrie kũmwĩka wega na akĩrĩrĩrie gũcemania na mabataro manyu. Na rĩu ngũnyiti njoe kamweke gaka ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ marĩa tũcemanagia ma o mweri o mweri, magakorwo mweri ĩmwe wa mũgwanja mwaka ti ũngĩ no ũyũ wa 2022, kũndũ gũgwĩtwo Njatha-inĩ kana kũrĩa Ngomongo, nĩkuo tũgacemania kuma thaa 2 tũgathiĩ ũguo nginya ũrĩa roho wa Ngai wa Ngai agatũtwarithia. Na ngakenera Ngai nĩ tondũ tũgakorwo tũgĩtongorio nĩ our Bishop John Gĩthirĩ marĩ na our Reverend Lecho wa Kuria. Ũguo we ũriragĩria kũmona marĩ live, tũgacemania nawe kũrĩa Njatha-inĩ, tũgakorwo nao na gũgakorwo wĩ mũthenya wa mwanya mũno, nĩ tondũ tũgakorwo tũgĩthiĩ na magetha maitũ tũikũ arĩa mohetwo nĩ tũkoho, nĩ gũgakorwo na deliverance. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũguo we ũraigua atĩ kwĩna maũndũ matũraga makuohete kana kwĩna maũndũ makũhinyagĩrĩria, reke tũgacemania kũrĩa Njatha-inĩ nĩgetha ũkainũka wĩ mũndũ mũkenu kana ũkainũka wĩ mũndũ muohore, nĩ tondũ Ngai nĩ aharĩrĩirie maũndũ maingĩ na maũndũ mega marĩa tũgakorwo tũharĩrĩirie kũrĩa Njatha-inĩ kana kũrĩa kũndũ gwegwĩtwo Ngomongo. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku rĩ, ndũgĩtĩkĩre tũgacemania kũhi mũthenya ũcio. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na ngacokeria Theophilus Media Fraternity ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka, kana nĩ ũkũra kũnjĩtĩkĩria nĩgetha njũkage tũgacemania nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova ĩrĩa tũcemanagia kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Jumaa kana wa Ijumaa kwambĩrĩria thaa 8 tũgathĩrĩrĩka ũguo nginya cikĩhanda thaa 10. Ndũgathiũrage mĩtambo yaku, ũgakoragwo hamwe nani nĩgetha tũmenye maingĩ kana nĩgetha tũrutwo maingĩ, na nĩ ũndũ waku na nĩ ũndũ wakwa tũkagacĩrithia tabarĩra ĩno ĩgagũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na Theophilus Media Limited ndirĩ wiki, kwĩna andũ makũnyitĩrĩire arĩa matũma tabarĩra ĩno ĩtuĩke ya gũthiĩ wega kana ĩtuĩke ya gũgũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndĩna my producer person arĩwe nĩwe DJ Kevi Kevis magĩteithania na mũndũ ũgwĩtwo MC Mjango, na oho MC Mjango anyitanĩirie maũndũ merĩ tondũ nowe the camera person wa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ araruta wĩra mwega. Ndĩna my director ũrĩa nĩwe Williamson, nĩ mwanake mwega mũno na nĩ mũndũ mwĩthĩ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũguo acio nĩo matũmire tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgacĩrĩre gũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo Ngai amarathime na meke wega. Nawe mwĩroreri witũ wĩ harĩa hothe ũtwĩroraga ũrĩ, Ngai witũ arokũrathima na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi ona ma kũgegania. Na oho ngakũhoera ũgĩe na wikendi njega ĩihũrĩtwo nĩ wega wa Ngai na ũtugi wake, na ĩna irathimo nyingĩ iria ciumanĩte na kũrĩ Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Reke tũrĩkie na wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrokora na ithuĩ rĩu tene na tene. Amen, amen, amen. Kwa heri, twĩrane mũthenya wa Jumatatũ Ngai enda, o haha thĩinĩ wa Gĩtuamba kĩa Jehova. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra maathani, ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 2 guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte matwarairie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia ngunyarĩa, 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte matwarairie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.